Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Pastor Chege Wawiri, atungatĩri arĩa othe twĩ nao bishops na atungatĩri na ngathĩ cianyu iroretwo wega, nĩ ngũmũtĩĩa mũno, na nĩ tũrĩ na baba witũ ũrĩa ũnjiarĩte na mwĩrĩ, tondũ kwagwetwo Chege no nginya kũgwetwo
rugama wiri ugeithia nduguo na ndukwaria ndagika-ini ino nigetha muhurire muthuri ucio ruhi rwega. Thank you so much. Thank you daddy. Ikarathi ni ngwendete muno. Ucio niwe muthuri uria ujiarite muno makiria na gakindera. Na niguona mheshimiwa murata wakwa Bishop Simon, niguona mheshimiwa Riz yakwa wega. Nindacokire kumenya ati muthuri uria ukomete haria guka witu niwe warugamirire baba witu hiki. Ithe mutigo kiona ne nduretie history wega. Bwana asifiwe. Aguo riu twego kuri twi handu haria hakiagirire na heke fuko tuinaga ngwenda tunyitanire kimwe nigetha njikare thi kiugaga atheru marikia wira watho ni mambate iguru makamukire mucara muoyo ria merirwo muoyo atenena uguo twi guku ithuothe nigetha tukenerere mutheru umwe witu rikitie wira agathie kwamukira mucara. Ngai wa mwero murathima muno. Amen. Yesu onionire anduge kundi akiamba atakire maiguru aikara athi andu moke nao magithie kuriwe amarute ni munene wakuruta ndurere ciothe mureri waira mumereru waritwa iguru riake nake agitumura kanua arutane njira ya iguru aria mena hinya mamigere magakore utonga matuine ni murutani munene wakuruta ndurere ciothe mureri muira mumereru indi wakiuga gukena ni andu aria matari mwegatho ni gukorwo unene wa iguru ene wao Ngai ni amaigire ni murutani munene wakuruta ndurere ciothe ewaretwa itheru ria Jehova gukena ni aria mena hakia getathira mambata iguru na gukena ni andu aria oreri maigeirwo igai thi ya iguru ni murutani munene wakuruta ndurere ciothe muira mumereru aretwa itheru ria ekurathimwo ni aria metha Jehova ni akamaiguira tha ona aria mautagiro thingu emakaona na manyotoke ni murutani munene muira mumereru waretwa itheru ria Jehova andu aria meciragia wega ni makona uthio wa Ngai na andu aria mateithuranaga magetagwo ariu a Ngai ni murutani munene wakuruta ndurere ciothe mureri ewaretwa itheru ria Jehova mwarumo na mwanjururio na mwaigirirwo igenyo njuru niundu wari maria gaturume ni amuigeire mucara muingi ni
Morutani Wakoruta Dorere Siode Bore Moira Bomereru Areta Idaruria Kenaina Boiguele Gama Lilia Duode Maka Pena Nego Koro Anafi Ode no gwo manyarira go morutani mona ne agoruta dorere siore amore moira momereru aretwa idaruria Jehova wagiathike muthenya wa umuthi ona ninge ni undu wa kamweke gaka ga guthoma rugano rwa ndungata ya Ngai mutigaire Petro Maina. Rekei tuthome rugano na ruthiomi rwa Gikuyu. Rugano rwa mutigaire Petro Maina Gitau. Guciarwo. Ndungata ya Ngai mutigaire Petro Maina Gitau aciarirwo mwaka-ini wa 1922. Ni aciari ake atigaire Elijah Gitau na Wambui Gitau, na nyina mũreri ari mutigaire Ruthu Njeri Gitau. Aciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Kiambu Mbaũ-inĩ. Aciaranĩirwo na Mbiri Hawanjirũ na atigaire Peter Maina, Daudi Ndebe, Joseph Gathuru, Moses Ndung'u, Ndebora Wairimũ na Tabitha Wambui. Unyinyi na githomo giake. Ndungata ya Ngai mutigaire arerirwo wega ari mwana mwathiki na wigutu hari aciari ake na ari muriithi wa mburi na mahiũ ma ithe wao. Mutigaire ndathomire cukuru no ni athomithirie kugerera andu aria mathomete na akimenya guthoma Gikuyu na kwandika. Mutigaire Petro Maina agimarire mwaka-ini wa 40 wa 1942 na rika ria njaũ yake. Kuhikania. Ndungata ya Ngai mutigaire Petro Maina nimendanire na mwendwa wake Sophia Muthoni na makihikania mwaka-ini wa 1947 niyo 1947 na nimarathimirwo na ciana 9 na niyo mutigaire Elijah Gitau, Jonathan Githinji, Daudi Ndebe, mutigaire Philip Muchai, Hannah Wambui, mutigaire Moses Waweru, Reverend Stephen Kamau, Naomi Wajabogwa na mutigaire Annie Njeri Karanja. Arari ithe mũreri wa Karo Muthoni na Daniel Ndung'u. Wira. Ndungata ya Ngai mutigaire Petro Maina arari mundu wi kiheo kia mwanya uhoro-ini wa miako na ufundi. Arari njorua wira-ini wa waki na mahiga, mbaũ ona urathi wa nyumba. Mawira ma unduire arari murimi wa kahua, macani ona irio mithemba cia mugunda. Kanitha. Ndungata ya Ngai mutigaire Petro Maina arari mutongoria, murutani ona he muheani kirira wikio wa kanitha wa Holy Ghost Church of East Africa. Kuhuruka gwake. Ndungata ya Ngai Petro Maina aturite muturire mwega wa thayo, gikeno ona uhoreri. Ni gukoma arakomire ari o thayo-ini wake kuri mweri 27 mweri uyu wa gatano mwaka uyu wa 2023. Arahurukire ari na wikinderu ona uingi mwega wa miaka, ningi gitio ona utonga, na muigana wa miaka yake urari 101. Tukiuge
gikuo kia mundu muthingu ni undu wi bata maitho-ini ma Jehova. Mwathani arogoco. Tuge ithuothe amen. Rwandĩkĩtwo nĩ Ezekiel Maina ũrĩa nĩ brother yakwa, ndanahota gũkorwo haha bũrũri wĩtagwo Poland na tũkwanjia. Tribute to Guka. Guka, you are a blessing to us, your grandchildren. I remember the moments when you told us stories that will entertain us and also teach us valuable lessons. Your bravery appeared in all the stories, and this gave us a challenge to be better people and push all boundaries. The word fear never appeared in your vocabulary. One particular story is when you were angry to a point you wanted to get rid of the turban. It is your bravery that you chose to still wear it and preach the gospel of Christ the more. We will also miss the stories of walking from Meru to Kijabe by foot, laying church foundations, and many other wonderful stories. Your bravery didn't allow you to fear death as many of us do. In fact, you will always be disappointed for death not taking you. You have left us a lot of good memories and your humble beginnings to this greatness. You have left us a positive mark. We will miss you dearly, Guka. Till we meet again, rest in eternal peace. Nyambe huguke mwena uyu njuge murata wakwa Muturi. Thank you muno. Umuthe ni watengera mbere yakwa tondu ndingirugamia hana ndimĩtie mbeca. Riu no tondu ukĩtirie mbere riu ngenire. Mwathani Yesu arogocwo. Muthuri ucio murata wakwa na uri ona ingi ĩni Bwana asifiwe. Na nĩtũteithanagia wĩra nake gũkũ wagwa kanyũmba ya Ngai gũkũ nake. Rĩrĩa rĩothe ndanakorwo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo onake ndarĩaga gũkorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Mheshimiwa Bishop Bishop Simon Simama. Muthuri ucio nĩ aria ciugo thaka mũno. Ndĩraria ũguo nĩgetha ndaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai no kwarĩa kiugo kĩa Ngai. Ũhoro ũcio nĩ muthuri ũcio wa atĩ tũnyite thirikari mbaru ti ũhoro wa ithako. Ithuĩ twĩtĩkĩte kĩndũ gĩtagwo AGIP. AGIP nĩ kuuga atĩ any government in power. Thirikari ĩrĩ kuo nĩ yagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ yagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ yagĩrĩire kũnyitwo. Good. Bwana asifiwe. Nĩ yagĩrĩire kũnyitwo na nĩ waria wega mũno tondu o ũrĩa wothe kũrĩ thirikari ĩno nĩyo twĩ nayo na nĩyo tũgũthiĩ nayo na mbere. Mwana Jesũ arogocwo. Na mheshimiwa president ũrĩa ũratwatha nĩ mũthuri wa bata, ndĩmũgathĩrĩrie mbere yanyu tondu no thamaki andũ arĩa othe mahetwo wĩra nĩ mũthamaki ũcio ũrarĩ ho akũrinũ aitũ gũtirĩ ona ũmwe ahutirie. Hũrĩai Mwathani witũ wĩra na makĩria nĩ gũtindĩkĩrĩrio nginya maũndũ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo tunyite thirikari mbaru na harĩa gathirĩra ĩrĩa ĩngĩ ningĩ kaingĩra tũkamĩnyita kĩ mbaru. Na nĩ Aroma 13 nĩguo handĩkĩtwo nĩ wega gwathĩkĩra andũ arĩa marĩ wathani-inĩ. Bishop, asante sana na nĩ ngenete mũno nĩ ũtongoria waku. Liz, nguo nĩ waraihia mũno no kĩrembo ũtanoka nakĩo. Ngai agũteithie. Ũrĩa gũtarire ũhoro wa nguo na gũtara atĩ wekĩra nguo ndaihu mũndũ ekagĩra gĩtambaya. Rĩu nĩ ndagũtara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nguo ndaihu na kĩ na gĩtambaya. Nĩ mũtumia wa magegania. Ohete ngingo. Ohire ngingo handũ ha mũtwe. Liz, tunakupenda sana. Urute wĩra na Ngai nĩ mwega. Daktari my colleague, we nĩ ũĩ tũraruta wĩra twĩ nawe thirikari-inĩ ya Mheshimiwa President William Samuel Ruto. Bwana asifiwe. Nĩ kwenda kuoya mweke ũyũ na ndĩmũ promise nĩ ngũhutia na ciugo itarĩ ndaihu na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo na ndiũ nĩ wakwĩrire atĩ no nginya ũraihie kĩhunjio nĩgetha tuĩke nĩ weka atĩa nĩ wahunjia. Na ndindaga ngĩmwĩra mũkona tarĩ ithako. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Paulo ahunjie nginya ũtukũ gatagatĩ nĩ tondũ andũ arĩa ahunjagĩria matiĩkaga atĩa matiaiguaga. Nginya kĩhĩ gĩetagwo Eutychus gĩgĩka atĩa gĩkĩgwa thĩ. Nĩ mwaririkana? Bwana asifiwe. Kwa andũ acio maiguĩte na hinya tondũ akinyĩtie thaa thita kwa maiguĩte nginya thaa ija kĩmwana gĩtingĩakirie atĩa. Rĩu na ithuĩ mũndeithie mũigue ũhoro. Bwana asifiwe. Na niĩ ndĩ haha nĩngũmenya nĩ mweka atĩa nĩ mwaigua. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Amen. Ngĩũka mũthenya wa iyo nĩguo ndamenyereri ngarĩa kiugo kĩa Ngai.
na ngĩigua horo ũcio nĩ mwega. No ira ndathi wabici ndirakora ndumirwo kandi na invitation ni president wa bũrũri ũyũ aranjĩra ngorwo kũndũ gwĩtagwo kĩ Embu nĩgetha ndũgamĩrĩre Ministry of Water. Twĩna andũ maigana ũna na ndĩrenda gũkwĩra ma ĩtĩkia nĩ ndĩte gĩthomo gitũ. Ndiahoire rũtha nginya ũtukũ na niĩ na ndĩrarĩ handũ harakinyĩte ngaigua ta ingiuga atĩ ndikũhota gũka. No rĩrĩa ĩtĩkĩrio ndĩraigua nĩ ndakena tondũ meciria makwa na ngoro yakwa mararĩ gũkũ nĩgetha nyoke nyumagarie baba mũthuri nyendete ona to kũhunjia ona kwaga mathiko-inĩ maya mũndũ wothe wendete gĩthomo gitũ nĩ kũhĩtia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ũndũ ũcio ndarehe macakaya makwa twĩra mũtumia wakwa ta mũtungatĩri ona kanitha ũrĩa hunjagia harĩ family ona harĩ kanitha witũ nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũthuri ũyũ twendete. Harĩ nĩ guka, harĩ ingĩ nĩ baba, harĩ ingĩ nĩ mũtungatĩri, harĩ ingĩ nĩ mũtarani. Mũthuri ũyũ ũhoro wake ona ndũngĩario ũrĩke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngwenda na gĩtũmi kĩu njĩtĩkĩrie Njũru ũrĩa warĩ Njũru mbere oke haha tũthomere kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa mathaa nĩ Joshua 14 na nĩ mũraini wa 9. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ gĩthaga ta kũhunjĩria kũrinũ tondũ kũbatara gũthoma mabuku maingĩ. Ona rĩu ndĩrarĩthoma o ndĩrĩthome tondũ nĩ njũĩ me meciria-inĩ manyu. Bwana asifiwe. Amen. Haya. Na ndũgũka gwĩka kondinati haha. Nĩ ũcio wĩna kondinati. Haya. Rekei tũthome nĩ Ndari 13 na kamũhari Joshua 14 makumbũrĩtia. Ndĩmerire gũtano. Joshua 14 na mũraini wa 9 na mũraini wa 9 na 50. Nake Musa akĩhĩta mũthenya oro ũcio akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri oro ũcio ikinya rĩaku rĩkinyĩte ũgatuĩka igai rĩaku ona rĩa ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩ ũrũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Na atĩrĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩ ageka-rĩ, ũguo noguo andũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuma hĩndĩ yarĩirie Musa akĩmũhe ũhoro ũcio o ihinda rĩu rĩothe Isiraeli macakaga werũ-inĩ. Na rĩu nĩ ndĩkĩhingĩtie mĩaka 85 na rĩu ningĩ takĩone atĩ ona ũmũthĩ ndikĩrĩ na hinya ona hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio Musa andũmire. Ndĩkĩrĩ na hinya na rĩu ningĩ takĩone atĩ ona ũmũthĩ ndĩkĩrĩ ona hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio Musa andũmire. O ta ũrĩa hinya wakwa watariĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo-rĩ, ũguo noguo hinya ũrĩa ndĩ naguo rĩu ũtariĩ ona arĩ wa kũrũa mbara kana wa gũthiĩ rũgendo kana wa kũinũka mũciĩ. Tondũ ũcio rĩu kĩrĩma gĩkĩ Jehova aririe ũhoro wake mũthenya ũcio nĩ ũndũ we mwene mũthenya ũcio nĩ weiguĩrĩire ũrĩa anakimu marĩ kuo ona ũrĩa kwarĩ matũũra manene mairithĩtwo. Na hihi no gũkorwo Jehova nĩ egũikara hamwe naniĩ ndĩmaingate o ta ũrĩa Jehova oigire. Nake Joshua akĩrathima Kalebu wa Jefune akĩmũhe Hebironi gũtuĩka igai rĩake. Tondũ ũcio Hebironi gũgĩtuĩka igai rĩa Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi ona ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩ arũmire Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Hebironi mbere ya hĩndĩ ĩyo rĩetagwo Kiriathu Ariba. Nake Ariba ũcio nĩ mũndũ warĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa Anakimu. Naguo bũrũri ũcio ũgĩkĩhorera mbara ĩgĩthira. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũgũthoma ibuku rĩa 2 nĩ Numbers wakũgwetete na Ndari 13 mũraini wa 30 na kinya mũraini wa 33. Wona twathoma mathoma macio merĩ twende gũthikĩrĩria ũrĩa Mwathani agũtwĩra na nĩ thatĩra okay. Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩga kũũtoria. No rĩrĩ, andũ acio nĩ mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Magĩgĩtwara ũhoro ũcio mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ, makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio
tucangite tukiuthigana ri ni bururi ukuri andu akuoka manina biu na andu aria tuonete kuo ni andu mena ciuga ndaya muno ninge ni tuonete kuu andu maigana marimu ariu anaki akiruga kia nefri na ithu tukiona ithuene ri tuonaga tuhana ta ndahi ona magituona ri uguo noguo monaga tutarie. Thank you muno. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Nikwenda kumumenyithia uhoro wa muthamaki wa bururi wa Amerika wetagwo Clinton. Muthamaki wetagwo Clinton hindi ria athanaga ni ari na mutari wake ara tumetaga political advisor netagwo Foster. Mundu ucio niwe wathanaga bururi wa Amerika atakumenyeka ehithite tondu we wataragiria muthamaki uria agwika. No ukorwo mutioi thiini wa bururi wa Kenya kana mabururi mothe gutiri muthamaki utari mundu uria umutaraga. Riu mundu ucio wetagwo Foster ataraga Clinton na akamutara. Riu andu makonaga guthiite wega muno makeraga Clinton endelea. No muthenya mwa mithenya ri muthuri ucio ni aitire agikua. Mathiko-ini ma mundu ucio wetagwo Foster hindi ria muthamaki aheirwo ihinda arie augire nie ngwenda kumwira uu uria ndiroi Foster tiguo ndamumenya umuthi tondu uria mundu arikia uguo niguo amenyekaga. Hallelujah. Amen. Your ending defines whom you are. Uria warikia uguo niguo utuikaga. Hallelujah. Amen. Kira gitumaga mundu kurikia gwake gukorwo nikuo utumaga amenyeke uria atari ri ni tondu ri hatiri handu hangi na haha mbere hangiririkanwo tondu akinya muico. Ona riu ithue twi muoyo uria ukarikia niguo ugatuika. Andu aria mathiaga kiharo magatengera maria ingi tona tani hinya ria ndendete muno ni riu ria andu maria ingi tondu riria andu maria akue thiri hindi ona rimwe ingiahotanire. Ni ndamenyaga wona ndatengera riria andu aingi bata no ndikie no ndarikie no nginya ngaheo glucose. Aria othe marikia guti utaheagwo glucose ungienda kuria glucose ya tuhu tia gutinda ukiuria riu andu aingi mathina ingira. Hallelujah. Amen. No thikiriria uguo mari ingi ndungimenya no ukurikia namba imwe uguo uria namba imwe ndangituika namba imwe hindi iria kurambiririo atuikaga namba imwe na akamenyeka gweka atia kwarika. Ndauga atia muthuri ukomete haha umuthi kurikia gwake ni gwatuma tumenye ni mundu wa muthemba uriku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na especially mundu wendete githomo gitu giki gia kurinu tondu history iria ndinana ni njui ndigutuguga ni ati muthuri uyu ni arikana githomo ni arikana na githomo gitu kiambire 1920s. Andu matimenyaga kana ni 22 kana ni 23 ungiaria wega ta mundu muthomu tia gutino kigweta mwaka mundu wa 1920s. Hallelujah. Oguo 1920 kuma 1920 nginya 29 hau oguo oharia kiambiriirie muthuri uyu hindi iyo gutuikaga ari mwana ari kamwana. Bwana asifiwe. Na athuri andu magukonifam guo archbishop na gukonifam guo oguo muthuri uyu ri kiria gatuma nyende twari uhoro uyu wa mundu utagwo Caleb wa Jivune na muthuri wetagwo Joshua ni tondu ngumugerekania na Caleb wa Jivune. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jikai ugo mwana nyarogosho. Amen. Na kia itucoke Biblia-ini bari Israeli makiuma bururi wa Kanani wa Misiri magithi bururi wa Kanani magithi matuko ma miaka 100 hina hindi ria makinyire o hakuhi gukinya kuria makinyaga ikiriria ngwire gugituika riu gutingithiika kuu gutambite kumenyeka wega uria kuhana gugituika gucagurwo andu 12. Bwana asifiwe. Amen.
kwa munyakare tono tugerekio munyakare ugikorwo nduthirwa ndu ikumirere hari Joshua nao na Caleb thikiriria ngwire ona ciange maritwa mao ingikwira unjira na wi muthomi ndungihota kumagweta. Haleluya, tondu kurikia kwao ni kwamba tuire uria mahana. Amen. Ona rejera aciange kendari na ikomire wendo horo wao. Bwana asifiwe. Wewe tu ndio mutumano niguthio kumenyekana wigete atia kuhana Joshua abisti Joshua Musa agishaura ni kumirane maikatia magethie. Bwana asifiwe. Wana baadhi ona makiona nikiriria wega ta muthomi wa Biblia matiara neirie menjira magicoka ona hindi yo matiara neirie. Amen. Ogo kira matumeirie gutire woe tigaho 10 neri magicoka magikora Budha makimura twirei uria guthire ndeke inde mwire andu a shaitani rioru muno kaingi mahinda maingĩ nĩ makĩragia andũ a Ngai kanua. Bwana asifiwe. Thoma Biblia wega. Andũ arĩa mambire kwaria ũrĩa Caleb kũhana nĩ andũ 10 ona hau ngĩaria woi magĩkiuga rĩrĩa nguona Musa ona rĩngĩ ũtũtũ ona rĩngĩ wĩkĩte atĩa ũtũtũme nĩ twathiĩ na reke kwĩre andũ acio rĩ okorwo ndũnahĩtania kũu tũtingĩka atĩa nĩkĩ andũ acio mahana marimũ na makĩgweta nginya marĩtwa mao ariũ a Canaanite magĩtarĩria. Amen. Na ndĩciria tondũ handĩkĩtwo marĩri othe ũaragia ũgagacokerera. Amen. Ũrĩa warĩ mũru mũno ugira atĩrĩrĩ reke ngwĩre andũ acio rĩ ithuĩ tũkĩrora rĩ tũkũhanaga gĩtiathira na hĩndĩ ũgũcagũrĩtwo anabii arĩa marĩgĩrwo weka atĩa gũkaiguĩka. Bwana Yesu asifiwe. Marĩkia rĩ Joshua akĩoya guoko. Haleluya. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Caleb wajibu na akĩoya guoko akiuga nguoya Musa niĩ ndiũĩ kĩrĩa mondire kĩu mauga niĩ ndineka atĩa. Haleluya. Kĩu mauga ndinona na hile kenya benjarie nake Joshua rĩ aretie magikiuga reke ngwĩre hau na ndigũtira ngĩthoma. Mwana Yesu asifiwe. Andũ acio ũguo kwerwo rĩ itũra rĩu nĩ Bwana asifiwe. Arĩa 10 gũtirĩ mũndũ wagwetire ũke gũtirĩ mũndũ wagwetire iria. Bwana asifiwe. Acio magwetire o mwena ũrĩa ũngĩ magikiuga atĩrĩrĩ ke tũkuĩre Musa na andũ othe me haha bũrũri ũcio nĩ mũnoru. Haleluya. Wĩna irĩma njega. Bwana Jesũ agocwo na twakorwo hĩndĩ thabibu ciĩkĩte atĩa ciĩruĩte. Bwana asifiwe. Niĩ ndinamenya athuri aya nĩkĩ kĩu maragwĩta rĩ ndinakĩona. Haleluya. Bwana asifiwe. Rĩu niĩ maũndũ macio tũtiũĩ no akorwo thoma Biblia wega no korwo nĩ wendo wa Jehova ũrĩa waririe rĩ nĩguo handĩkĩtwo bũrũri ũcio rĩ nĩagũtũne. Haleluya. Ũguo rĩ tigana 10 ĩrandũ tũkũre tũthiĩ tũkegwatĩra bũrũri ũcio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai Biblia ciugo itagũtinda ngĩthoma tondũ hatirĩ na ihinda handĩkĩtwo atĩrĩrĩ maita 3 nake Ngai agĩkĩranio nĩ Caleb wa Jefuna na Joshua tondũ marĩ na roho ũngĩ wa mũthemba ũngĩ. Korwo nĩ gĩthũngũ kwaragia nakĩo atĩrĩrĩ God was so much pleased with Joshua and Caleb because they had a different spirit. Marĩ na roho Haleluya. Ona ũcio ndwarĩtio nĩ mũndũ nĩ Ngai wonire atĩ andũ aya kĩrĩgatũma monde ũguo nĩ roho ũngĩ menaguo. Haleluya. Wothe gwĩciria kuona thikĩrĩria ngwĩre maitho matingĩona kĩrĩa kĩonaga gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ nĩkĩ. Andũ aya rĩ ti atĩ mena maitho make. Bwana asifiwe.
thikiriria ngwire aya nikamahe Rugai oende na ciana ciao. Amen. Riu thikiriria inde mwire na uthikiririe wega magitumwo ri nigetha mathie ri ni mataririo ni Joshua na maheo magwika ri he ciugo Mutha augire atiriri na wona mwathie ri kuria guothe mugakinyithia nie mutikareke thome tondu murathitikia kuria guothe mugakinyithia na makinya manyu nikieka atia. Bwana asifiwe. Amen. Kale kule wajibu ndale. Ndeto ile sione shia ndio ni Mutha magitumbone kigwo yake yake. Mouko. Ogwo maki ya bolo yole yale. Bwana asifiwe. Amen. Etikai ndimo hujeri. Haleluya. Amen. Maki ya bolo yole yale. Adoi komile monde tekie. He ha ndo mondo gotojo akare wajibu ne. Atigira ndo ikumiro mwage katia. Agethie hii akoranio ni athuri nigueri na nituona andu mahana marimu ri ciugo iria cia Joshua ati cia Mutha ati nitukaheo guku twahe ona hatiri bata wa guthi kundu ku kale bwajibude handikitwo akiambata kirima getagwo atia mutana thikiriria akiambata kirima kiari hau mbere na agethie eviki. Bwana asifiwe. Amen. Agethie maikira ndire na kae muthuru na kae tamugurukie ni athire na ni turikire kuona itura ona riboti tu nayo maikira reka tukimweterere turike atia riria macokie. Bwana asifiwe. Amen. Ndio mundu yotwa kare bwana ndo ndeka 40 ogwo korwo tai ndukae gwiciria Mutha atomania makiro kamweka atia choka ogwo macokari magikara Mutha agekatia agekua Joshua ri akioya thamaki makinya bururi uri ari ni hori Joshua 14 Joshua agikenjia kugaya ki migunda anja kugaya mugunda ri mundu gutukare bwajibu agekatia agikinyererwo. Bwana asifiwe. Aikirwo ni unaye Joshua anaye kale onawe muhani waku ni uriku akiuga nie ndina thanju mucigana igiri ruthanju rwa mbere ni rwa muhirira wakwa. Amen. Rwa keri ri kenguririkania ni ho wathoma kenguririkanie Mutha ugitia atiriri tungigoka gugu gura Mutha tugakinyithia maguru ri kundi mugwatura kwao na we Joshua ni urarikana ndagutigire ha Jababata akiuri wajite kinya akimwenda yita hore Hebron go dakijire Hebron mwana wale oke ogwo ndo natwikanirie ng'ongo ciothe. Bwana asifiwe. No menya ndiguori nindiramenya hana na ngamenya hana ogwo ni atiriri rwa muhiriga ni neo. Bwana asifiwe. No rwakwa rwa makinyanire kwatia kaide bure handikitwo atiriri gukariyo mwana fukuria githungu and Joshua remembered na Joshua akiririkana arikana maundu meri Mutha ni augite inyuĩ thiĩ no makinya manyu mangikorora muno kuria guothe mukorwa ni geka atia ngamũhe. Haleluya. Amen. Na wakeri ni atiriri Mutha ri Bwana wakeri ni atiriri tware nawe ogwo nie ndi muira ni ndiragaya migunda ndi muira ati ni watutigire ha wika nake harigitho nake Joshua aikiririkana uria Mutha augite na gikiririkana uria Kalebu athiathire agikiheo kirima giothe kia Hebron na handikitwo atiriri na kuma nginya umuthi muhirigo uria munene muno ukoragwo thiini wa kou ni Palestine ukoragwo uri wa andu acio metagwo Kalebu wao mwana Jesu arogoshwo. Amen. Ndienda kuga atiriri muthuri ukomete haha
nĩ Caleb wa Jehuna wathi tondu okorwo kuri muthuri uramakagia ni uyu ni ndi muki muno guku tondu Archbishop Francis niwe Archbishop wako na inyuĩ tungatĩrio kwa mũtatwara gĩcunjĩ gĩa 10 mũgatwaraga kĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩaku nĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩ ndĩgĩkĩrehaga mũthuri ũcio rita rĩrĩa ndĩrakinya mũthenya ũrĩa mũico gũkũ ndĩroria Kamau Kamau wathire ndĩroria Steve ndĩroria mũthee arĩ kũ Kamau wanja mũthee ena harĩa kĩanda nĩkĩ areka nĩ kũrĩ mareka atĩa haiya ndĩraikũrũkĩra harĩa ndĩroka ndĩramũkora haha ndĩramũra mũthee ndĩraigua wega mũthee kũhana atĩa nĩ kwega nĩ ũramenya nĩ ũkĩrĩ mũrũ wa Eliudi ndaramenya na rĩu rĩ nĩkĩ ũreka atĩrĩrĩ thambi agĩtaga thambi atĩrĩrĩ thambi ndĩrerua atĩrĩrĩ nĩ Ngai atĩ ndakũnjũraga tondũ ndirĩkĩtie wĩra rĩu ũrĩa ndĩreka rĩ ndĩrenda ndute wĩra nyona wĩra kana nĩũgwĩka atĩa tondũ ndĩrerirwo kĩrĩa gĩgũtũma njage kũragwo nĩ tondũ ndirĩkĩtie kĩ ndĩrenda ndĩkie karaini gaka ndinyambĩrĩrie ha nĩ mwanyi tharĩkia twarĩ ũhoro wake nĩ kũrĩ aracimba nakĩ na gacembe rekei ndĩmwĩre na ndĩnama mũgũnda wake nĩũrathirire tondũ ndĩnama mũthuri ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte njage gũthiĩ ti ũguo muga atĩ nyũmba ti ndĩku nyũmba yarĩkire tene nĩ wĩra itekĩtie atĩa itarĩkĩtie na mũthee reke kwĩra harĩa atari aroingire maandĩko aroingire ũhoro wa nyũmba tũgathondekerwo kĩ matinaja niĩ ti nyũmba nĩ yarĩkire kĩrĩa ndĩreka nĩ wĩra itarĩkĩtie atĩa na ndĩreciria rĩu kĩrĩma nĩme gũkũ tondũ rĩu rĩ kũhunjia rĩ nĩ inyuĩ mũrahunjia Caleb wa Jehuna okorwo harĩ mũthuri weka maũndũ matũmakia mũndũ gwĩtwo Bishop Simon nĩ mũthuri ũkomete haha ũyũ nĩ njamba gũkĩra arĩa mambĩrĩirie gĩthomo ndũkahũre na mahiga tathikĩrĩria ũrĩa ngũtarĩria ũigue arĩa mambĩrĩirie gĩthomo anjarathi kanini nĩ mũgambo mekĩte atĩa maiguĩte na andũ acio nĩkĩo matangĩnyenyekire tondũ maiguĩte kĩ mũthuri ũyũ ti mũgambo aiguire ũyũ nĩ gwĩtĩkia etĩkirie haleluya ũguo mũgambo marĩ ho Bwana asifiwe ũguo ũyũ akĩrĩte nginya ndakire mũtiraigua akĩrĩte nginya ndakire atĩa maiguire kĩu maiguire ahana gatano wekire atĩa maiguire akarũmĩrĩra ũhoro ũcio wa Ngai na agatũũria Bwana Yesu asifiwe amen ũyũ nĩ mũrutani mũnene na tiga ũmũthĩ tanoka mathiko tondũ ndanoka gũtirĩ mathiko ma kũrinũ tũrathiĩ na ndaheo maikrofoni yake atĩa ona rĩu ũmenye mathiko maya ũmenye rĩu tũrathika mũndũ gwĩtwo Petro tondũ kwarĩ gũkũ nĩ rorigagia nĩtio ũkĩmũheria mũico ũmũheagĩra ha mũthee atanaria ngĩtĩkia ndarĩ gũkũ tondũ ndakũhea no kana mathiko nĩ ma Israeli kana nĩ mao mũthee nĩ mathiko matingĩthira tekĩtĩte na ndũgathake na aragia mũno nake gwetiga ikũnenga reke injĩke atĩa njarie Bwana Yesu asifiwe angĩkorwo ũguo nĩguo hana rĩ rekei twarie ũhoro wake okorwo kũrĩ njamba haleluya mũthuri ũgwĩtwo Caleb wa Jehuna akĩririkania Joshua gĩtũmi kĩende mũgũnda mũnene ndĩciragia Joshua nĩamũrorire aikĩona mbũi ici nĩcieka atĩa nĩciaingĩha ona nĩciakwa nĩndĩrambĩrĩirie gũcirekereria osea ndĩrambĩrĩirie kũrekereria ciakwo nani ndũkĩhanana Joshua akĩrora mũndũ ũraikia mũgũnda no mathimia nĩgĩtwo atĩrĩ nake Caleb wa Jehuna agĩkĩra Joshua ndarĩ wa mĩaka 40 ĩna ndokire na rĩu ndĩna mĩaka 45 na tia gũtinda ũkĩndora rĩu ndĩna hinya o ta ũrĩa maratindĩra uga nĩguo handĩkĩte
Yaani kuthoma haha ndirikanaga mundu witagwo Raila Amolo Odinga hindi kuraria ati ni mukuru ni muronire twaje na mukuru ri arekiri uguo mutirona arekiri uguo neko kabindo ka uguo arekiri uguo akararia dike ni mukuru kwende tayari ni mukuru Bwana asifiwe. Kale kuna ngene gwekire rira ahadie Joshua hadie tarasuwe tondu wa mbuwe tondu ikihano o akemura we ndano wa miaka mote riu ni naita bai amen no ndina hinya otoria ndukimuha mugunda mundu ucio ndukimuhe haleluya usugi uyo ukomete toro arakwira atatete memory Bwana asifiwe atatete memory ona hanini muthuri uracimba guo agacora kanitha bikimu agakua ri tikarebu haleluya muthuri uyu ukomete haha ongoro mutoe thikire inde mwire ni ura tutirahuragirwo thimu ati ni murwaru ni iratigite tondu ahonaga arwaraga ageka atia riu njoru thimu ni ndokinyire handu kirandu waho ndarahuragirira muthia hana tondu muthia arwaraga ageka atia akahona arwaraga akahona riu kurwana kuhona hari we ri no tondu ki riu njoru akira atiri ndigutira kiura thimu cio ndikahura no rita riri rahurire kiti atia ahurukite nitora Jehova riro gusha okoro kuri mundu mwene githomo ni Petro Maina Bwana asifiwe uyu niwe mwene githomo na no muhitirie muno mungiinuka mutaini turobora gwatiriri njamba icio ciothe ciakuire irumitie uhoro ria wama Bwana asifiwe haleluya tondu no ni njamba amen ni mundu urutite wira wa Ngai kare gwa ikiho mugunda na thiini wa family yothe ya bara Israeli gutie andu angi me mugunda munene ta andu acio metagwo akarebu ao wa Jefera mwathani Jesu arogocwo rekei tutukie uhoro ucio ni ngucaragia ibuku haiku ngucaragia na ni ndiriagire no ni ndingimaka ndugamite mbere yanyu tondu ndari gweta ni mukurimenya na ndera muhunjia wako haha anjire haria riri onake arigwo all time ndiugaga atiriri na ndiri ibuku ni rĩa Ayubu nake mundu kurathimwo ni uria ugatura miaka nginya aigani muthuri araturite miaka nginya ageka atia akaigania korathaka we ndirihoete uthiite kwira Ngai njuraga wetekera gukua amen mugitekera gukua ndirerire andu kuria macakaya tondu twakawona macakaya ma muthuri ukuria gwitu Nairobi ndiramera hari muthuri wetagwo Johnston ari mutungatiri wa kuria Edban ni kwahunjagia muthuri ucio ndari undu ungiekaga ai na ngumo nene muno atwiragia mundu ukirie gukua hari ari amen mundu ukirie gukua hari ari ona akirie gukua hau akirie gukua ona agatumanirwo agathie ari hari mundu ucio kirie gukua atwiragia maru uguo akoya gutuka mundu ucio akamwehera ni ingire we ikena muno tondu ukirie guthie kuria twiriragiria kuria kwi manyumba manene na ndungimenya kila mundu ucio ahetwo era mundu ucio murwaru no gusimaira iraga thikũ cigana ona geka atia reke ndimwire andu aingi umuthi ungiaria uhoro wa gikuo amen wathi uhoro wa gikuo tutinda tukiuga ati kuu nikuo tugaga ati ati nikuo twendaga gukinya na nikuo twathakara we ndiakwira ndi njuyo mundu umwe tu agire kunya rwimbo ruu Petro ona mburu na hameta kwa tungatiri gutiukira guthira ici amen taru ndira tarambia ya Petro ngona hari akinyite ngona ni hindi nuthu uguo nie ndire riu ni hindi ndihariirie hana kare kwao wa Jefuna mwana Jesu arogocwo koguo ri ndenda kuga atia rekei tuturie uhoro wa Ngai rekei tutukie muthuri ukomete haha
nä kä hunjio kä gima. Bwana asifiwe. Amen. Må hunjia rä etagwo må hunjia tene gå gä kinya handå rä u å horo å cio wa ona ithuä tå må må hunjia. Bwana asifiwe. Tondå å rä warä må nene wa kä hä ndä ä yo mä kä ya tene nä å horo wa kå hunjia kiugo kä a Ngai. Kalebu wa Jefune agä kä heo kä rä a gä othe endete akä ririkania mutha. Rekei tå tuä ke andå a kå nyitä rä ra gä thomo gä kä gitå. Bwana asifiwe. Ndä rerirwo nä må thuri å tarä haha wä tagwo Timothy Kamau. Ndanoka nä handå tå må tå mire. Ndä ramwä ra rä u Timothy nä ngenete må no tondå gä thomo rä u gä a kå rinå andå matiraruta iremba na nä å horo wa ma. Onawe Bishop njä ra wä rä rä te kå igua rä må ndå rutä te kä remba. Iremba itirarutwo rä u we okorwo toä iremba itireka atä rä u nä må ndå gå twacema nä ngenete må no tondå atuä ka må hunjia o hä ndä iremba itareka atä itararutwo. Må thuri å cio aranjä ra we nä å toä kaba icio ciarutagwo. Bwana asifiwe. Rä u nä kå ru rä u maragana marä ona kä rä u wecabi å rakena tondå itirarutwo. Timothy aramakirie må no aranjä reke ngå nä å toä aranjä tondå å tå rana å gå gä thaka-inä ndå menyaga andå matirutaga iremba å guo auga no rä rä waganu wä kuo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tå rie å horo wa Ngai tå menyerere na tå gä na må hunjia wa tå hunjä ria na atwä ra kå rä kia kwa må ndå nä kuo kå rutå maga må ndå amenyeke å rä a atariä. Rä twa rä a Jehova rä rogocwo. Å ngä tuä ria å må thä gå tä tå thiä na kä ha kä ha gä tirä kuo. Tå taga celebration ä no nä celebration ya biå. Haleluya. Må ndå mä aka ya kä rä kanä nä mä aka 80 na rä u å yå rä nä mä aka 70 na mä aka 80 nä guo handä kä two angä ongererwo kwaca handä kä two angä ongererwo nä mä aka 80 ĩnana rä u ndä rerire Ngai rä ibuku tirio ibuku nä rä kå nä tå rä a Jehova nä rogocwo. Ithuä tå gå tå gata baba itå tå hunjie na tå tå rie gä thomo. Nä tå rä a Jehova nä rogocwo. Rä u må thuri onete ciana akona ciana ciake ciana ciake. Amen. Tau ndä arora Mariamu me haha na må ndå gå two Kamau no gå theka maratheka tondå biå biå Mariamu ngäanjia kå rä ra haha no ndigå nä kä å reka mä aka igana rä nä kä å rarä rio nä kä wanjia witå Naomi. Bwana asifiwe. Tutiagire kule twagire gukena tondu Ngai nĩatũhete mĩaka nĩahete awa na akahe guka mĩaka mĩingĩ na agaturuta ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na ithuĩ tũtũrie gĩthomo kĩu tũthiĩ na mbere na tũkinyanĩrie nacio ngumo iria tũtwaraga itarĩ njega cia gĩthomo tũmake sure gĩthomo gitũ nĩ kĩamenyeka. Haleluya. Amen. Nĩndĩaugire nĩ ndĩrera andũ kũrĩa gwitũ rutaga wĩra kũrĩa wabici watho ũrĩa ngoragwo njigĩirwo nĩ thirikari kana njararĩ gwakwa nĩ atĩ ndaingĩra wabici ndiũ ũndũ njagĩrĩire gwĩka. Njagĩrĩire kwamba gũthoma ngathĩti cigana 3 ndĩcithome gũtarĩ mũndũ ũraingĩra harĩa kũnyona ndĩcithome nĩgetha menye ũrĩa bũrũri wĩkĩte atĩa ũhana. Wona ndarĩkia rĩ rĩu no njĩre secretary rĩu andũ no meke atĩa no maingĩre. Ndĩraugire ũũ kachera ndĩrarehire national water kũrĩa ndutaga wĩra nĩ atĩ ndaingĩra wabici ĩyo. Amen. Ona ngathĩti ciao ndiramba gũcithoma ndiramba gwĩta Ngai wake wa igũrũ na ndathondekire nginya gĩthĩnjĩro mũthenya athuri a mararĩ gwakwa ndĩramera gĩthĩnjĩro gĩa gũkũ wabici kĩha ndakinya wabici ũndũ wa mbere nĩ kũhoya Ngai tondũ nani nditĩkagia ndagĩtarĩ kĩaria rĩ haha ona ndagĩtarĩ onawe nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtukĩte maũndũ maya. Nĩwe Bishop igue tuna Bishop wa bodi ũrĩa Bishop wa bodi rũĩ Bwana asifiwe. Rĩu kũrĩa gwitũ national water Bishop nĩ Ngai ndĩmwĩre ndwarĩte gĩkũrinũ kĩrĩa kĩo. Amen. Ndwarĩte gĩkũrinũ kũu rĩu nĩ kũĩkaine gũkĩambĩrĩrio gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtekĩte atĩa gũtahoetwo na no kũigua ndatũmũgwo kũu gatagatĩ-inĩ ngauga reke twambe twĩke atĩa rĩngĩ tũthiaga kũndũ tũgacira ũhoro gatũrema ngamera rekei ndĩmwĩre ndamenya tũgwĩka ambai mũkĩro twambe twĩke atĩa tũhoe.
riu kwekaine atiriri maundu maria mothe mari maniki ni mahoya. Haleluya. Na ndina ma ona ndauma kuu no ni ndatigari gasi ati kuri mundu wari guku hatari undu ukieka gatia gwika atia kuhoya. Ngai witũ aramũrathima na gwike maundu mega. Ira yo torutaga o mera iria ngoro muno tutongoretio ni kumenya tukamuoya oruta tuendeire nĩũndũ wa mũtheru ũtongorabia theru magĩthiĩ muoyo-inĩ wĩra hĩndĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara waguo nĩ mwarĩa wa ma wa tene twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara nĩwe ũgatũra na gĩkeno gĩa tene na tene. Nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara nĩwe ũhurũka-inĩ ũrĩa mwega wa tene na tene. Ikuoya wa tene na tene wĩra nĩ twandĩkirwo tũtũre tũkirĩrĩirie Ritwa rĩakwa njĩtagwo Elijah Stanley Kahũra na ndungataga mwena wa Laikipia West na Nyandarua North. Na gũkũ no gwitũ tondũ nĩkuo ndaumĩte ngĩgĩthiĩ na kũu. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarigwo ũrĩa nguga ũhoro wa Petero nĩ mwarie mũno na ihinda nĩ ithiru na rũgano rwake nĩ rũheane mũno. Ndĩrarĩ haha maomborethi-inĩ ira ndĩrakora atĩ andũ arĩa matarĩ akũrinũ nĩo maratũhe ũhoro ũcio mũno magĩtwĩra kũrĩa guothe anakorwo na ũrĩa athiaga akĩheanaga ũhoro wake na wa kũrinũ. Rĩu ndirona ngĩenda gũte ihinda rĩa kwaria ũhoro wa Petero tondũ nginya rũgano rũu ũguo tũthomeirwo rwa mũciĩ no ruo tondũ atũrĩte gĩthomo-inĩ gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria aciari ake makũrĩa kũrinũ na nĩ Gakubia ekĩrirwo ũguo ndarĩ kũndũ kũngĩ akorirwo enja ya gĩthomo. Ũguo rũthomirwo rwa mũciĩ ũguo noguo gũkĩrĩ na ũhoro wa kũhikania, ũhoro wa gũgĩciarwo na ũhoro ũcio ũngĩ wothe nĩ akĩheanĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ gũitarĩ ndĩraitanaigua wakĩgwetwo na marĩa mangĩ mothe nĩ magwete atĩ mũthuri ũyũ nĩwe mũrutani mũnene wa kanitha ũyũ na ndaigana kwenda ũtongoria ta ũrĩa wendagwo no nene. We nĩ kuga ugaga tũkwenda ũyũ atũnenehere atũrutagĩra magongona mana nowe orio ĩwe akauga aca. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũtindĩkire tũramwĩra rĩu kĩa hinya tũtingĩikarania nawe gĩtĩ kĩa ũira ũtweherere na akorwo ti ũguo ũhoro ũrĩa ũtũrutĩte nĩ ũgĩtuĩka watũ agĩthiĩ akĩtweherera na hinya. Ũguo nĩ mũndũ ũrerutĩire kũruta wĩra wa Ngai atekwenda ngumo na atekwenda ũnene na atekwenda maũndũ macio mangĩ. Na rĩu kiugo kĩrĩa ngwendaga kwaria no atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wothe amũheaga gũkũ gĩthomo kĩa ngwatanĩro ya makanitha
kuria guothe anathie ciungano citũ kũu mwaigua akiuga tukirwo ati ni worigagia kwaria nigetha heane ũhoro wa kanitha. Hindi ĩmwe ta mwaka wa 1995 kana between 95 nginya 2000 Archbishop witũ Francis Kiarie ni ũndũ wa ũhoro ũcio aheanaga wa kanitha ũyũ harĩa waumire na ũrĩa ũthiĩte tondũ memory warakĩrĩ nayo nene mũno, nĩ akirire akiuga atĩ mũthuri ũyũ angĩkehera kana ate kĩrĩko ũhoro ũyũ hatarĩ mũndũ ũgatũcoka gũtũhe nĩ ũhoro wĩ thĩna mũno, na nĩ twagĩrĩirwo ũhoro ũyũ ũheane wandĩkwo handũ ũndũ tũkaririkanaga eho kana atarĩ ho. Na agĩkirĩte ũguo niĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ ũrata mũnene mũno na ũiguano mũnene na Petro Maina. Ndiĩ kana nĩ wonire tondũ ndiamenyire na ndanjĩrĩte, no agĩkiuga atĩ nĩ ngwenda Elijah Stanley mũnyitane na Petro Maina akũhe ũhoro wa kanitha ũyũ ũwandĩke hĩndĩ ĩrĩa kĩriganĩro kĩngĩkagĩa ũhoro ũcio ndũkanariganĩre na tũkagĩa naguo. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo tũgĩkĩnyitana na Petro, nĩkĩo ndauga ndikwenda kwaria tondũ angĩkorwo nĩ kuma 95 kinya ihinda-inĩ rĩrĩ tũrarutire ibuku rĩrĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ na nĩ tũgĩikaranĩtie mũno na tũgeka maũndũ maingĩ, na nĩ marĩa ingĩaria gũcokerwo marĩa inyuothe mwarĩtie ndigũkĩenda gũkĩaria. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ndĩwandĩkĩte ibuku-inĩ rĩrĩ, na ũhoro ũcio ũrĩte ihinda rĩu inene tondũ nĩ ndendi gũconfirm kuma kũrĩ andũ arĩa ũhoro ũyũ waheaga, ngĩthiĩ makanitha-inĩ maitũ kũrĩ athuri arĩa akũrũ, na nĩ ndĩũnganĩtie kuma kũrĩ athuri kuma Njathani kuma tondũ niĩ nĩ nderutĩte ũhoro wa gũthiĩ kũrĩ athuri aya atongoria aitũ. Ndathiĩ kũrĩ wakorwo nĩ ndauma cukuru nĩ tũumaga gũkũ tũrĩ anake tũgathiĩ gũtuĩra mũthee Njathani kahũa, na twathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twaikara gwake tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mamwĩtigagĩra, niĩ twaikara thĩ ndambagĩrĩria kũmũria aya makirĩte ũguo a Njathani na Njabĩga ngambĩrĩria kũria mũthee he ũhoro wa kanitha wa gĩthomo, agakĩhe ngamũkinyĩra akahe ũguo ũhoro ũcio nĩ ndukanĩtie haha tondũ nĩanjĩraga atĩrĩrĩ, ciana ici ũhoro ũyũ ndĩramũhe ona maithe manyu tũtirĩ twamahe, ũguo maithe maitũ nĩ magĩthomo. Na no ũguo ndoka kũrĩ a Petro nĩ matwĩraga ai ũhoro ũyũ tũraria ũhoro wa kĩrĩa no ũhoro wa kĩrĩma-inĩ rĩ ũcio tũtiũĩ nĩ inyuĩ mũragĩtwĩra. Rĩu ngũkĩendaga kuuga atĩrĩrĩ, nĩ thiĩte kũrĩa Mũrĩngĩti nĩ njarĩtie na nĩ ndaragia na mũthuri mũtongoria witũ Hasoroni Tumbo na Samuel wa Nderi, ũcio nĩ wararigĩrĩirie na wake nĩguo ndĩrarigĩrĩirie kwandĩka haha. Nĩ nyonete mũthuri ũngĩ wetagwo nĩ ũndũ wa kanitha kũrĩa kwa Thuku wetagwo Elijah Karereta, nĩ kwaumĩte kũrĩa Gathũmũri, na nake nĩ ahete ũhoro-inĩ ũcio. Ngĩcokera njigua ũhoro ũyũ nyandĩkĩte haha kana nĩ wama. Nĩ hetwo ũhoro ũyũ nĩ mũtumia wetagwo Sibira wa Ngũi wa Johana wa Cira. Andũ acio ngĩtĩkĩra atĩ ũhoro ũyũ tũheagwo nĩ Petro ũguo mũiguaga akĩaria nĩguo hana. Ngũkĩendaga kũrĩkia na njuge atĩrĩrĩ tondũ ndiuma na ihinda rĩa kwaria atĩ ibuku rĩho rĩtagwo Rũgano rwa Kũrinũ rũrũ nyandĩkĩte, na ũhoro ũcio nĩ ũratũmire njĩke research nditũ mũno ya gũthoma mabuku maingĩ kinya ibuku rĩa mwandĩki ũmwe wa tene wetagwo Rankin nĩ andĩki a mabuku marĩa mandĩkĩte maũndũ ma Kristiano kuma harĩa Jerusalemu yahũrirwo mwaka wa 70 AD, na nĩ aheanĩte ũhoro wa pyramid mũno, no macio ndiandĩkĩte haha tondũ ibuku rĩrĩ rĩngĩ inene, ona he mũndũ ũmwe kũnjĩraga nyandĩke part 2. No ngiuge atĩ nĩ thomete ngathoma mabuku ma Ellen G. White, ũguo ndirutĩte o haha tondũ rĩrĩa ndeciririe
ndaria ahe ohoro wa kurino ndaugire atiriri andu aya mamurirwo o ule Ibrahimu etirwo bururi wa Harani athie bururi wa kirikaniro niguo kurino mamurirwo makirutwo kanitha ici ingi no riri Israeli mathie mari undu mahita mathire makinya kumwe magacokerera Ngai makora gikiona atiriri ningwira kurino atiriri o uguo mwetirwo niguo Ibrahimu etirwo na ruciaro rwake na kirwo bururi wa Kanani na kinya Jesu agiuka akorire mihiriga iri Jeroboamu wa Nefati akigaya mihiriga 10 na niorire na ranking ni ateire mihiriga yone githie mwena wa Northern Europe na ni aretie ohoro wa andu acio morire mihiriga 10 ya Israeli ni aretie buku-ini riu riake no ucio ndikiandikite haha no ni ndwirite nginya ngathie internet-ini ngaria nginya ohoro wa history kunyarirwo gwa Israeli ndendaga kuga atia ona inyue kurino mwititwo guo mwititwo cothiririai uria tureragwo ni Petro kana uria Ngai athanire no uria igire na gitumi kianyu gia gwitwo tondu mwaga kuhingia gitumi kiu kiatumite mwitwo Israeli mari ruriri rwa Ngai na ni matonyire bururi wa kirikaniro no mihiriga 10 hatiri ni miuru ni undu ucio ibuku riri mundu ungienda gucokera maundu maria mothe ona ko ndingihota kwandika mothe ndingihota kwandika na ni tuhetwo ohoro uyu wa kiambiriria gakurino na uria mamurirwo na kwambata kirima-ini na njira nyingi na ungeigua handu hi hataratwarana na uria waiguite ona ibuku ria Mariko na Mathayo na Johana na Luka matiaragio mwe na nitwendaga guciarinjwo ni Ithiramu hindi twambicanaga nao matira gikitikirekaniro githeru tondu mathaa maria Johana augire Jesu ambirwo mutharaba-ini na maria nduma yageire tiguo Mathayo oigire kai mahitanagia niki ona tiguo Mariko augite na tiguo ri ongeiguite augite no tugakigenda kumaiguithia na hongo kiendaga kuga atiri ohoro ucio wothe no umwe no horo uyu ni muraihu na ni mwega riu mundu ungienda kuigua horo ucio ti muru na ndukura tondu Archbishop witu Francis ni atuteithirie na njira Ngai kumuteithia uguo twandike horo uyu nigetha tuuririkanage na njoke njuge atiriri andu amwe o mundu uria Joseph Ng'ang'a mwambiriria wa githomo giki no kwari muthuri ungi uria Ngai ambite kwamura mbere wetagwo Paulo Ngwiri na ndiramakira muno nderwo ni athuri akarangi kuria makinjira magikinjira Paulo Ngwiri ni mamuonete Paulo Ngwiri ni wa mbere waitiririo roho ria mbere nigetha nake Joseph Ng'ang'oke no horo ucio ni mwandike aha uguo handu ha hena maundu mega na manene na to ohoro wa kurino ngiandikite ni nyandikite ohoro wa mukristiano agiragirire guikara Ngai ona mwehumbire kuringana na uria Petro andikite na maandiko ma Johana ngagitariria mukristiano ukwenda guthie matu-ini kana ukwenda kwirira Ngai uria agirire kurugama nigetha akahingũrĩrwo kihingo kia iguru nie ngukinyia hau na njuge ati ni wega na ibuku ri haha na maya ni mabuku macio mundu ngirenda ni ciringi 1000 na ndigiukite na maingi na mamwe pia ni aguriire andu angi na riu maria magitigarite me haha na mundu ngikirenda ni ciringi 1000 ni gatha gathomi horo cio keinginyi hau ni undu wa matha. Thank you. Twaheo uhoro mwega na rugano rwa kurino na nimwekeigwa uhoro ucio haria ukiumite mwathani arogocwo mutungatiri Johana Wili mutungatiri njiguire warugamirirwo hiki ni muthuri uyu oi thank you ni undu wa Ngai gwitucikiria tuke guku ni undu wa ndungata ino ikomete haha retwa riakwa jitagwo Bishop Johana Wili Kibe. Wili ni ritwa ria tene na Johana ni ria ndirabatithirio ndarikia gwitikia kanitha-ini uyu nikio muraigua
Mundikio muraigua mundu gwitwo Chege akiuga etagwo Chege wa Wili. Nie ni Wili mwathani arogocwo. Na ningenete muno kanitha-ini uyu goko nikuo gwitu. Ondu mundu atigana twacemania na kuria Nairobi ndungimenya na kuria mundu oimite. Goko nikuo gwitu nikuo ndoimire ngiuka Nairobi utuika wa JBC ndoimite guku kanitha-ini uyu. Namo tiga handu hahetanire hanini ngurunga atiriri kanitha-ini uyu niguo thomeire kuma ndoima Diteni mwaka wa 58 na kuma kuhikaniria guku mwaka wa 61 na mundu uria wandugamiririre hiki ni uyu baba ukira urugame bas uguo ngiuga guku ni gwitu. Uyu niwe wandugamiririre hiki mwaka wa 61 mweri wa 6 mwathani arogocwo. No hau kwendaga kurunga tondu uria mwana wakwa ni ahitigie hanini. Riu muthuri uyu tutikwaria uyu
maiyũire ngoro ciao nĩume igũrũ Gracias.
tuli na kĩrĩgĩrĩro kĩa manyaga atĩ iria atĩ mũndũ ũyũ nĩakariũka one muoyo ũtagathira wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũkagarũra mĩrĩre itũ mĩrĩru ĩhana na mwĩrĩ wake wĩna mwago nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga indo ciothe ituĩke ciake. Gĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, ũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ, nake Roho ekuuga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Rĩu tũgocithagia Ngai maũndũ-inĩ me mothe na tũharũrũkĩtie mwĩrĩ wa ndungata yake Petero irima-inĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova no rĩkũgocwo. Koguo tũkauga ameni ĩna kĩ? Ĩna hinya. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkinyĩtie hau, rĩu nĩtũthikĩte Petero, rĩu tugĩtie no kũiyũria irima rĩrĩ tĩĩri na nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo ũrũngĩrĩire. Ona raha tondũ ndĩrona wĩ hau ũkũbatona mundu ni arume ngudia gwe ni athika baba etatu niguo anake maneo wira tondũ handũ hau nĩ haceke mũndũ emenyerere ikia ngudi aikio hanini ũgathiĩ niguo twĩkange maũndũ na ihenya waikio hanini ũgathiĩ waikio kanini ũgathiĩ we magia haha mũrore kama tumio cia mũrore haha bora au ngega nĩtũrĩkĩra hawe Hallelujah.